ni undu wa kiri urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiri urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mekere gukoraga niguo ugarure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithuĩ njira ya rucio rwega. African Village Mablui ni cultural center inathi mutaya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Cottage yemwe radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ugashokerio tigiti wa shilingi 20. Holiday ino rehe family yaku Malidi niguo mone muonere mweru wa maundu ma wonjoria. Masherere Malidi kung'ethera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564-910 and 0710-816-000. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana le more 25 irio rari hata deposit kana installment ni turagucokeria 2500 cashback kihire-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Twacokereria na banene ya arutani aria mekwandikwo Januari ya mwaka ukite megukorwo mari arutani akwiruta na mekuheo kandarathi ya mwaka umwe. Aingĩ ao ni arutani a junior secondary aria magayanĩtio kũringana na namba ya irathi cia junior secondary iria ciakĩtwo thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Aria matumĩte ihoya aria kũria wĩra nĩ mongereirwo thikũ ingĩ 14 nĩguo makorwo maikĩtie mahoya mao tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Commission ya wandikani wa arutani bururi-ini TSC irehenyainĩ rĩa kwandĩka wĩra arutani 36,000 nĩguo kũnyihia ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ hamwe na gũthinga mathenya marĩa matigĩtwo nĩ arutani arĩa matigĩte wĩra. Gatagatĩ ka mĩeke ĩrĩa yanĩrĩirwo arutani 30,550 mekũheo wĩra wa gũthomithia arutwo a junior secondary. Thukuru cia mũthingi ikũgaĩrwo arutani 5,000, rĩrĩ cia secondary ikũgaĩrwo arutani 450. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa commission ya TSC ũrĩa wĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, arutani arĩa mekũheo mweke wa mbere nĩ arĩa marĩkirie mathomo na hau kabere na merĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria wĩra Januari yũkĩte. Gatagatĩ ka arutani 30,550 arĩa mekwandĩkwo gũthomithia arutwo a junior secondary, no 9,000 tu mekũheo wĩra, rĩrĩ 21,550 mekũheo kandarathi ya mwaka ũmwe ya kwĩruta gũthomithia. O
kaunti kugairwo arutani a junior secondary kuringana na irathi iria ciakĩtwo ikiringithanio na irathi iria ciakĩtwo bũrũri-inĩ na kugayanio na mĩeke ya arutani ĩrĩa ĩrĩ home. Kwa mũhano gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrĩa kĩrĩ na kaunti 5 gĩkugairwo arutani 343, kaunti ya Kiambu ĩkĩamũkĩra arutani 846, Kirinyaga ĩkwamũkĩra arutani 342, Murang'a yamũkĩra arutani 788, nayo Nyandarua yamũkĩra arutani 506, rĩrĩ kaunti ya Nyĩrĩ ĩkwamũkĩra arutani 561 a junior secondary. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ hĩndĩ ya mũcemanio na mbeũ njĩthĩ arĩa mathomeire ũrutani na nĩ maretha wĩra orĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo TSC nĩguo gũtigĩrĩra namba nene ya arutani arĩa matarĩ wĩra nĩ marandĩkwo. Supplementary budget twacoka bunge nĩ ngonge propose nĩ ũndũ ndona Kirinyaga Central twĩna arimũ aingĩ mũno matarĩ andĩke, twacoka nĩ ngorwo tũgĩka supplementary budget nĩ ngorwo ngĩ-move twĩke amendment tuongere TSC mbeca nĩkaya twavota kwa absorb arimũ aingĩ nĩ ũndũ twĩna arimũ aingĩ no gũtũranina thĩna thĩinĩ wa bũrũri. TSC yugĩte gwĩkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ arutani 8,230 nĩ megũkorwo matigĩte wĩra na kwĩyendera na ũguo kuongerera mĩeke ya arutani mathukuru-inĩ. Mĩhang'o ya wandĩkani ĩratwarithirio wabici-inĩ cia gĩthomo cia icigo cia ũmbunge. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari ya kĩbũrũri yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na cukuru njiganu cia gũthomerwo nĩ ciana iria ikoragwo na mawathe matiganĩte. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Tesi Musalia, mũtumia wa Minista Mũnene Musalia Mudavadi, arĩ taũni-inĩ ya Karati na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa anyitanĩire na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya na thibitarĩ wa Kenyatta rũhonge rwa ũthaya kũrigita na gũtuga ciana iria irĩ na mawathe. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Nĩ taũni-inĩ ya Karati na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ciana iria ciĩna mawathe ciumĩrĩtio nĩ aciari ao kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi hamwe na gũtugwo na iheo cia thigũkũ nĩ mũtumia wa Musalia Mudavadi, Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi Kenya na thibitarĩ wa ũthaya ũrĩa nĩ rũhonge rwa thibitarĩ nene ya Kenyatta. Na kuona ciana nyingĩ ciĩna mawathe itigĩaga na mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa mbeca nyingĩ iria irĩhagio nĩ cukuru iria iheanaga mathomo ma mwanya, mũtumia wa Mudavadi akĩũria thirikari gwaka cukuru nyingĩ cia mũingĩ. And I hope here to draw the attention of His Excellency the President William Samoei Ruto to kindly look into the possibility of establishing shule za watoto with special needs from kindergarten all the way to high school. Oroho Tesi Mudavadi aikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ cia mũingĩ cirĩ na macini cia gũthũrimaga na kũrigita ciana ici citekũrĩhio. Let us also put in place in public hospitals mechanisms for detection of early warning signs for children with special needs. This will be similar to what they do with Down syndrome children. They have invested in the Down syndrome children. They can walk into hospitals. Kila mwaka, every month, they can be detected. But children with cerebral palsy na autism hawana hii kwa hospitali. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Stanley Kamau orĩtie thirikari kũingĩria ciana ici mũbango-inĩ wa ũrigitani wa mũingĩ wa UHC nĩguo mabataro mao mothe makarũmbũiyo, aciari na areri mategũcoka mĩhuko. Nĩngũria thirikari ĩmũteithie mũno na ĩno ĩtagwo universal health coverage. Nĩgetha universal health coverage tondũ ti ya kũrĩhĩrwo, nĩgetha andũ arĩa mararĩha NHIF mbia cia igũrũ cigathiĩ na kũu thĩ, nĩgetha na inyuĩ mwandĩkithie universal health coverage nĩgetha mũhote gũthiaga thibitarĩ mũkaheo matibabu mũtagũtinda mũkĩrĩha nĩguo. Mwena-inĩ wa aciari arĩa makoragwo na ciana ici nĩ matarĩirie moritũ marĩa macemanagia namo. Tani ndĩna mwana wĩna wathe no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ mwana ũcio nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ na Ngai aheire kwĩna gĩtũmi kĩnene. Koguo inyuothe atumia na athuri othe mwĩna ciana ciĩna mawathe ndagũthaitha tu mũtige kũhitha ciana icio ciumĩrio gwĩ society tondũ Ngai abata mũno na gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno atarĩ na gĩtũmi gĩake. Ithuĩ tũkoria thirikari ĩtũrore mwena wa pampa ona mwena wa cukuru kũrĩ gĩkorwo twakĩrwo cukuru mwena wa Karatina wa Nyĩrĩ nĩgetha tuonage kũndũ gwa kũmatwara at least tukahota kũruta wĩra. Tukaga madawa rimwe tukaga mbeca cia kũmatwara
tena nitukoragwo na ciana cia kinya teenage age ugakora kinya mwana ucio no arohwo diapers iria ikoretwo ire very expensive. Haya tugacoka tugakora ni turaremwo ni gwika kaundu kangi thiini wa mucii ga kukitira mwana ucio kana kuruta wira ungi thiini wa mucii. Ciana ici na aciari ao ni maumagaritio na irio na iheo ingi. Ngiribotera Inoro TV kuma Karatina kaunti ya Nyeri, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Andũ atatũ arĩa maguraririo nĩ aici a mahiũ mwena wa Oldonyero thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo mũthenya wa Jumamothi nĩ mamũkĩrĩte ũrigitani na matirĩ hatĩka-inĩ. Riboti ĩno nĩ kũringana na arigitani arĩa makoretwo makĩmarigita thutha wa kũgĩa na nguraro cia rithathi. Mũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo na kiugĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũkinyana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa kaunti iria irĩithagia mahiũ. Thibitari-inĩ mũnene wa Isiolo nĩ kuo andũ arĩa maguraririo Jumamothi arĩ hamwe na kana kanini makoretwo makĩamũkĩra ũrigitani rĩrĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ ciakĩrĩirie kaunti-inĩ iria irĩithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene arĩ hamwe na kaunti ya Isiolo. Generally the patients are in stable condition. Currently there was also a 6-year-old boy who had I think a small injury around the eyebrow, left eyebrow. In stable condition, the visual acuity and everything on the eye is well. Mimi nasema hivi, tubadilishe jina ya Keto Rastas tuite hawa robbery with violence. Kwa ajili wanapora mali ya umma na wanaua wananchi wetu. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ akiuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra ciĩko cia hauku wa ũgitĩri nĩ ciehuka. Serikali ya Kenya haitakubalia watu ambao wamekuja hapa haidha kufanya biashara ama wakuja hapa kutafuta lishe ya mifugo. Hatutakubali au watu kuharibu uhusiano wa kijamii kwa kupiga watu, kwa kuua watu na kuiba mali yao. Hatutakubali. Kama leo asubuhi kuna driver mwingine alipigwa risasi by the same casterastras which is becoming a menace, and the government of Isiolo is aware of that, and will deal ensure that we use all the processes which are possible kuona mambo haya yote tunaweza kuweza kudhibitishwa. Thibitari nene ya Isiolo nĩ ĩkoretwo ĩgĩtangĩkĩra arĩa marehwo kuo marĩ na nguraro cia rithathi kuma kaunti-inĩ cia Isiolo, Laikipia na nginya Meru. Alex Maina Ochogo mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ekũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Rioma thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo kũhe maabitha DCI mweke wa gũthuthuria thitango ĩrĩa agwetanĩtio nayo ya kũnyita mĩgwate na gũkũra maitho kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3. Ihinda-inĩ rĩu nyina wa kahĩĩ kau koĩkaine ta Junior Sagini nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Marani etereire kũhingũrĩrwo thitango cia mahĩtia ma kwaga kĩharĩro na gũtiganĩria mwana atarĩ na mũrori. Kate Muthoni nĩwe ĩna riboti ĩno. Muthenya wa Jumamothi nĩguo famĩlĩ ya kahĩĩ ka mĩaka 3 karĩa ketagwo Junior Sagini yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kisii thutha wa kahĩĩ gaka gũkorwo gatharĩkĩirwo na gũkũrwo maitho. Kurerikana kahĩĩ gaka gakorirwo gatetwo mũgũnda-inĩ wa mũndũ mariga-inĩ itũra-inĩ rĩa Ikuluma kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa gateng'eririo thibitarĩ-inĩ na kũringana na arigitani kahĩĩ gaka gatigũkorwo na ũhoti wa kuona rĩngĩ. Thutha wa ũthuthuria gũtabanio, borithi nĩ manyitire Alex Maina Ochogo na kũmũhingũrĩra thitango. Wewe ambayo inasemekana kuwa ni cousin ya yule mtoto uliweza kuonekana ukiwa ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari, na mshukiwa huyo anasemekana kwamba ameweza kutorokea sehemu za Nairobi. Mushirithania Christine Ogweno nĩetĩkĩrĩte ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũria Ochogo ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Rioma thikũ 5 nĩguo kũhe afitha a DCI ihinda rĩa gwĩka ũthuthuria. Mnashukiwa kwamba ni nyinyi mlikuwa wa mwisho kabla ya tukio hili kuweza kujulikana. Sababu hizo wanaomba siku 5
ili uweze kuwasaidia maafisa ambao wanachunguza kesi hii katika uchunguzi, na uweze kuwasaidia kujua wale wengine walipo. Nyina wa mwana uyu Maureen Nyaboke nake ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Marani agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtiganĩria mwana atarĩ na mũrori. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ a Kenya nĩ makombete ciringi bilioni 9 kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Hustler. Top Care Lands Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only. Thimo ni 0708 000 999. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuonaga buroti wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota igwete ũhoro wa Zani Properties nĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wana haha thika nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo reporte baite mĩgũnda tũramendagia na thogora wa ciringi 6,600 ma 50 rĩu tũramendia nake 6,500 etano tarĩure tũngĩmonera kũ Wario na arĩa nene harĩ Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis na ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. You covered. Hihi nĩ ũgũrĩte buroti na ũkaga mbeca cia gwaka Lesedi haha gũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ no tũnyitanĩre nawe gwaka apartments maisonette hamwe na bungalows kĩrĩa ũgũbatara no taita ya buroti ĩyo ĩtarĩ na nganja aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0728 444 222 kana 0700 444 422 kwa ũhoro makĩria kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ. Lesedi Homes, securing your future. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Daniel Gildenji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana.
Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Twacokereria oro ringi. Minister wa thathaitĩ Simon Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ ikundi itiganĩte iria irateithĩrĩria kũimbaimbia kĩgĩna kĩa Hustler. Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya harĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mawatho ma ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ. Borithi kuma Magina Rally nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa Now, as of today, the 19th of December 2022, we have already dispersed through our intermediaries, the mobile networks and the two commercial banks, a total of Kenya shillings 9,583,139,492. The total repayment received so far as at midday today was Kenya shillings 2,643,191,562. The number of Kenyans or customers who have opted in to this program, Hustler Fund program, are 16 million Kenyans, 591,441. The second product of the microloans will be unveiled in February 2023 by the President, which will target groups, chamas, cooperatives, and will be channeled through SACCOs, micro-financial institutions, and banks. The loan will range between 100,000 and 2.5 million and 3 million banks. The loan will range between 100,000 and 2.5 million and 3 million. The loan will range between 100,000 and 2.5 million, targeting over 3 million enterprises under this category. Gukirite ituria kiha ituraine ria Magina mwena wa Lari thutha mutumia na muiritu wake gukua mutino-ini wa mwaki uri rashinire nyumba yao utuku wa gukio mothe. Ona gutuika kihumo kia mwaki ucio gitire kiramenyeka, maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria wao riri family yare makuite iria kuoya ati mwaki ucio waya gukorwo ni kumudio uramundirio. Na kuo tauni-ini ya Girigiri gikundi kia onjoria gitigitwo na hathara thutha wa mwaki gucina nduka ciao. Borithi kuma Magina Rally nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba ĩmwe kũrĩa andũ erĩ mahĩrĩire kuo arĩa nĩ mũtumia na kairĩtu gake ka mĩaka 14. Ndahũra mũrango ũcio mateke ndoya kĩmũtĩ nyuma nakĩo, ndahũra mũrango ũcio warega kũhingũka, mwaki woka wĩ mũnene mũno. Nĩguo rĩu twanjirie kuga mbu, mũtumia kwa na ciana ciakwa ndamĩra moige mbu, makiugaga andũ moke na maĩ, na andũ nĩ mokire, twagĩrĩ kwakia kũhoria mwaki ũcio wathi kinya warema. Mwaki uyu uria wanjĩrĩirie ta thaa 7 cia utuku uratuĩka uratambire na ihenya na gukiria hinya andu a itura aria maretikite mbu. No tuhoe county government korwo no matuhe ngari ya kuhoria mwaki, especially in our area Rari sub county, nigetha igateithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mutino toyo wahanĩka. Atongoria a itura riri na family ino marenda uthuthuria baranginya wikwo kuona marekwira hari mundu kana ando maratabanirie ngero ino gugituika aria marakinyire mbere marakorire murango wa nyumba ino wi muhinge kuma na nja. Toroko gutuma kuhingere ogwe kuga ati wi mucini ahingire murango na nja na mudia mwaki. Thuthuria no rathi na mbere na ni turetikia ati mundu ria wikire giko kiu kana ria mekite giko kiu ni turerigirira ati
thirikari nĩ tondũ ĩna hinya na ũhoti. Na kwa girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru makumi ma onjoria nĩ matigĩtwo na hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba ciao cia wĩra. Hamwe na onjoria arĩa mathiĩte hathara nĩ endia ya kompyuta, indo cia thitima na nguo. Kũrĩ andũ bado makwa rendered jobless tondũ indo ciao nĩ iraheire gũkũ na mabiacara mao nĩ maraheire. Niĩ nĩ ndete makĩria ngiri 300 na tondũ ndaiga niĩ ndĩ mũigithia haha nĩ kũrĩ andũ twandĩkĩte marĩgĩra mĩhuko itũ kando nani, so ni watu wengi rĩu ndĩrenda kuga nĩ mamilioni ma mbeca morire haha. Ona iyo nĩ ndaitĩirwo worth 60,000 cie in total nĩ makĩria ma ngiri 250 na ndĩrarĩ na nduka yakwa ya itĩ na nĩ ndĩrateire ta ngiri 70 itĩ ciakwa irahia no nĩ harĩ imwe ndĩrahotire gũthara. Kuona taũni ya Naikuru nĩ yambatĩrĩtio ngathĩ, marahoya Gavana Susan Kĩhĩka gũtigĩrĩra taũni iria nene irĩ na motungata makinyanĩru nĩguo kũhonokagia indo rĩrĩa mũtino wahuanĩka. Nĩ ingĩhoya twĩkĩrĩrwo fire engine station ĩkorwo fully worked and equipped, atĩ mwaki ũngĩtuthũka ngari itũ haha nĩ gũthiĩ immediately na ehorie mwaki. Twĩ municipality njeru ciringi milioni 50 kũgũra fire truck ti mbeca nyingĩ kũrĩ county. Ona okorwo kũgũra karĩa kanini reke gaikarage gũkũ tukamenyaga atĩ kwagĩa ũndũ nĩ karĩhũragĩrwo thimũ gagoka ihenya nĩgetha tukahota kũhonokia ũboco wa andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũgera kwa ministry na honge ciothe cia thirikari nĩ ciathĩtwo gũthamĩra mũtambo-inĩ mwerũ wa kwandĩkana kũrĩhana nginya gũtwarithia mĩbango yothe ya aruti wĩra wa mũingĩ. Minister wa aruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa augĩte honge ciothe cia thirikari irĩhũthagĩra mũtambo ũyũ nĩguo kũhũthia mũrutĩre wa wĩra hamwe na nginya kũnina kaimana aruti wĩra a maigĩrĩra. I had a meeting with World Bank last week and one of their biggest worry, Bwana Mwareri and Kanji, is the state-owned parastatals, okay? Because they feel like there may not be compliance there, so we may require the hand of the CS to have everybody compliant, because that will be very critical if we are going to succeed in this. Today marks the beginning of a journey that will transform the management of the human resource information across the public service, being enhancing availability and accessibility of information in the desired format and ensuring compliance and good corporate governance in human resource management practices. I therefore wish to reiterate that all public service organizations whose remuneration and benefits are payable directly from the consolidated fund or directly out of money provided by Parliament should migrate their HR and payroll data and embrace the unified HR system as authorized shared government platform for management of human resource and payroll information as communicated by the head of public service. Na tũgĩcokereria Yusuf Langat kũhotana mashindano ma meithikiri ma kuma Rumuruti gũthiĩ Nyahururu na gũcoka. Top Care Lance Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only thimone 0708 000 999. Tũkũingĩra iharo-inĩ tũkũmenyithia gũkũ na kwa maũndũ magĩkaire atĩa. Yusuf Langat niwe mũhotani wa mashindano ma meithikiri ma kilomita 100 maria matafanĩtio kuma taũni ya Rumuruti gũthiĩ nginya Nyahururu na gũcoka. Mbĩtĩka iria itafanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Joali Foundation. Mbĩtĩka ici ihũthĩkĩte kũhunjia thayũ na nginya ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena wa Rumuruti, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria andũ athĩ kũhĩmbĩria mbĩtĩka ta ici cia mashindano ma meithikiri.
Kuringana na atabania a mbĩtĩka ici nĩ atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya kũrehe ndũrĩrĩ ici hamwe kũhĩtũkĩra mathako. John Gĩcũkĩ akiuga mbĩtĩka ici nĩ cia gũthingatithia thayũ, ũrũmwe na ũiguano kũrĩ aikari a Rumuruti na matũra marĩa marigicĩirie. Mĩthako ĩno ĩrutĩte andũ kũndũ kũingĩ mũno, tondũ nginya twĩna andũ maumĩte ona Manga, arĩa angĩ maumĩte Eldoret, na gĩtũmi kĩa mũthako ũyũ nĩ kũrehe andũ hamwe. Mwena wa Rome, Yusuf Langat niwe ũyũkirie ũhotani ũcio, aumĩtwo thutha nĩ John Kariuki. It has been a very tough race for me. The season is beginning for cycling race, and so I'm here just to start my races for the calendar for the next season. Kenya itiume rĩũru, so far iume rĩega, at least nĩ wega our own people recognize talent citũ cia Kenya. Langata ahotanire thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 11, gũkũ nake John Kariuki akĩmuma thutha hakuhĩ na sekondi 10 thutha wake. Mwena-inĩ wa airĩtu, Julia Mirengo ayũkĩtie ũhotani ũcio thutha wa gũtwarithia mũithikiri wake wa itĩna rĩa kilomita 50, aumĩtwo thutha nĩ Dinas Opari thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria igucĩrĩirie makĩria ma athaki 180. Kilomita 50 mwena-inĩ wa airĩtu ndarĩkia ndĩ wa mbere nĩ cidiuma njũru uma njega, rũhuho nĩ rũgũtũmaga yanete gũkorwo nditũ hanini. I need to attain the second position and I'm happy and proud. The route was good and quite friendly, it was okay. Rĩu haha mũcidi arainũkana ciringi 150 na baigire arainũkana 100 na baitha tũrethi na 80 na ciangi othe nĩme gũkorwo makiona sawadi mũndũ wothe warĩkĩrĩria. No mũno nĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe na makabira marĩa mothe megũkũ. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti iyo ya Mũrũgũtũ Mwangi nĩyo tũkũrĩkia na mohoro maitũ mũthenya ũyũ wa Jumatatu. Tucemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ tũgũtiga na tabarĩra ya mwanya ya wonjoria na ũthundũri. Niĩ njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki na tũkũmwega tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungeti uria biacara irathie na mbere cikigariuraga ngwiraga ndi mwonjire na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na ndacera ngona ngari ni mucenjetie mood tukire thiini wa mood ya Christmas ndrona kundu koji kwina Christmas tree agirima krina baruni koguo riu ni mahinda ma Christmas andu magikenerere na mekyo na njira ya gubacirira muno makiria nigetha muna mukirikana January ni roka koguo mugi celebrate na njira yo baciriri muno makiria. Muthenya wa muthi guceretie goko mwena wa Rwai ni county ya Nairobi nikuo tugucemania na mugeni witu wa muthenya wa muthi tumenyana nake na njira ndikitwo tumenyane kieka goko mwena uyu wa Rwai. Namba yako SMS ni 22488 hali ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ngash Njoroge. Karibu sana thiini wa session ya Inooro TV muthuri na mambura maya ma Christmas ugitwire ritwa ryaku witagwo atia na niki wikaga guku mwena uyu wa Rwai ni county ya Nairobi. Good, nthengio muno ni njĩtagwo James Bogwa na guku gwitu gwitagwo Boas Metal Art. Turutaga wira wa cuma na muno wira wa cuma turutaga wira wa guthondeka nyamu tukihuthagira mabati na tuthondekaga nyamu tutagetete guthondeka nyamu iria nene piu twambiriirie na njogu, giraffe, muruthi, zebra, rhino na tunyamu tutu tungi tunini na iguru riguo tugacoka tugathondeka indo ingi cia cuma cia kugemia. Good. Muthuri ti bwana Bogwa na wake gwetha na mugithondekaga nyamu in short the big five miruthi na ire ingi. Hey, apart from nyamu icio niki kiki muthondeka thiini wa kambuni no ya Boaz Metal Art? Twathondeka nyamu ici ni twacokire tukiona nyamu ika ni thaka na ni ire andu one andu na igakenia andu
tugĩciria tũngĩthondeka indo ingĩ inyitithanĩtio na nyamũ ici, tugĩciria tũngĩthondeka iheo ingĩheanwo andũ mangĩcinda mathako, kĩndũ kĩngĩigwo obici gĩa kũgemia obici, na tugĩciria indo ici tũhotete gũthondeka rĩ ũrĩa tũngĩinyitithania. Tarĩu ongorwo nĩ mũrũthi tũkaũthondeka ũnyitanĩte na zebra, ĩyo tũkonania nĩ mũrũthi ũtengeretie zebra, na rĩrĩa twarũria mĩthũri ya tũthondekete mĩrũthi tũkĩona nĩ tũthondekete mĩega mũno. Tũkĩona kĩndũ kĩmwe tũngĩthondeka gĩthakare mũno nĩ coat of arm, tondũ ĩkoragwo na mĩrũthi ĩrĩ na gatagatĩ gakorwo na ngo, na twahotete gũkorwo tũthondekete indo icio ingĩhota gũtũthondekera kĩndũ ta kĩu coat of arm, na tũgĩciria tũthondeke nene piũ nĩgetha tuonie andũ na tuonie thĩ yothe atĩ no ithondekeke na mabatio mau. Tũgacoka tũkona indo ingĩ iheanagwo thirikari-inĩ, macindano-inĩ, tũkona makanitha mena ibaũ ciao ici ciĩtagwo company logo, na tũkona no tũthondeke kĩbaũ kĩega. Ona kũu kanitha-inĩ thĩinĩ nĩ gũkoragwo na indo cia kũgemia, ũkona nĩ gũthondeketwo mbica ya Jesu kana Moses kana mbica ĩngĩ, na nyamũ ta ĩyo ũkona ĩthondeketwo na plastic, ithuĩ tũkona no tũhote gũthondeka kĩndũ ta kĩu. Hihi nĩkĩo gĩatũmire mwĩcirie kwagaga gũthondeka mũkĩhũthĩra plastic ta iria tuonaga kaingĩ, ona kana hihi mbaũ, ona kana fiber, inyuĩ mũkiuga mũkũrongoreria mũno gũthondeka mũkĩhũthĩra mabati ũndũ ũmwe na cuma? Wa mbere rĩrĩa twecirie kũruta wĩra ũyũ wa art, twecirie gũthondeka indo ng'ima, kĩndũ gĩkĩ ng'ima ũrĩa kĩhana, ongorwo nĩ njogu ũrĩa ĩkoragwo ĩhana gĩthaka-inĩ, ongorwo nĩ mũrũthi ũrĩa ũkoragwo ũhana na ũrĩa ũigana. Tũgĩciria twambe tũthondeke indo ng'ima ũrĩa na gĩthũngũ tugaga natural habitat status. Tukiona njogu ng'ima ĩna makĩria ya mita 2, nĩ kũrĩ nene mita 3, na njogu ĩyo ndĩngĩthondekeka na mũtĩ, na tũngĩtua nĩ tũgũthondeka na mũtĩ, wa mbere tũgũkorwo tũgĩthũkia environment tondũ no gũtinĩria mũtĩ mũnene mũno. Tukiona mabati nĩ ũhũthũ gũthondeka. Wa kerĩ, tukiona nyamũ nyingĩ iria ithondeketwo na iria igemetie gũkũ mabũrũri-inĩ tuonete nĩ cia plastic, na rĩu nĩ hĩndĩ thirikari ĩrageria kweheria plastic bũrũri-inĩ na ũndũ wa gũthũkia marĩa matũrigĩrĩirie. Tugacoka tukona indo iria ingĩ ithondeketwo na fiberglass, na kĩndũ gĩkĩ tondũ ithuĩ muoroto witũ nĩ gũthondeka kĩgemie nja. Fiberglass yaigwo nja na ĩikara riũa-inĩ, yurĩrwo kware riũa, ĩthiaga ĩkambĩrĩria gũthũka na nĩ dangerous to our health. Koguo tukĩrora kĩndũ kĩrĩa kĩngĩthondeka, tiga gũthondeka na fiberglass kana gũthondeka na rũkũ kana mũtĩ na gũthondeka na plastic, tukiona ibati nĩ rĩega tondũ ibati warĩthondeka ũcoke ũrĩhake rangi. Wa mbere woya ibati rĩrĩa ikũra, tũtukanagia mabati maingĩ mũno makũrũ na merũ. Koguo rĩrĩa tuoya indo ici igũrũ ta mabati makũrũ, nĩ environment tũrathondeka, na marĩa mũndũ ũyũ wa kawaida angĩona tarĩ ibati igacu na rĩna gĩko arĩte, ithuĩ harĩ ithuĩ twarĩoya na twarĩthambia rĩgũthondeka kĩndũ gĩthaka. Koguo tukiona tuhũthĩre mabati. Wa gatatũ, ibati nĩ ũhũthũ gũthondeka narĩo nyamũ ta ĩno nene, tondũ ibati ũngĩtua ũthondeke ũhĩtie, na tũmĩthondekere rĩrĩa tũthondekaga nayo tondũ nĩ kũhũra tũhũraga na nyundo kinya ĩkegonya ũrĩa nyamũ ĩyo ĩhana. Ũngĩhĩtia ũthiĩ ũhĩtie, nĩ ũgũtinio rĩngĩ na thoo na ũcinĩrĩre na ũthiĩ na mbere, kana nĩ ũgũtinia rĩngĩ na gatuĩke kabati kau kangĩ kanini na nyamũ ĩyo rĩngĩ. Koguo tukiona nĩ wega kũhũthĩra mabati. Very good. Kũhĩtũkia namba yakwa ya SMS ya 22488, andũ nĩ maranjũria ngũrie mũndũ hihi angĩaka mũkawa wake, ona kana ake thukuru, ona kana ake mũciĩ. Tarĩu cameraman wakwa gwĩtwo Mbogu hena kĩnyũmba kĩnene mũno arathondeka handũ itegũtinda ngĩtengũra, nende hihi oke ũmũgemerie, nĩ mũheanaga services cia mũthemba ta ũcio? Rĩrĩa tũrathondeka indo ici ithuĩ muoroto witũ tukĩambĩrĩria gũthondeka, twarongoreirie gũkorwo tukĩrutithania wĩra na thirikari na honge cia thirikari iria nene na mĩkawa ĩno mĩnene na iharo ta ici ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ ta Uhuru Park na county, ũkaigua county ĩkĩharo kũndũ andũ mathiaga kũhurũka ta weekend, arĩa angĩ magathiĩ gũthaka gwĩkĩrĩtwo indo cia mathako. Tukona andũ acio othe tũngĩnyitana nao nĩ tũkũhota gũtwara indo icio kũu na ikĩni andũ aingĩ. Tugacoka tukona mĩkawa andũ aingĩ arĩa makĩte mĩkawa ĩno mĩnene nĩ magemetie na njĩra nyingĩ mũno, na andũ aingĩ arĩa mokaga mĩkawa amwe no gũka gũkena, gũcera, gũikara kũu. Ũgakora mũkawa ĩna swimming pool, wĩna kĩndũ, wĩna mĩcuha, wĩna indo ingĩ cia gũthaka, no ũkona rĩu gũtirĩ nyamũ, na nyamũ ĩmwe ndũhota kũmĩiga. Rĩu tũgeciria mũndũ ta ũcio wĩna mũkawa ta ũcio mũnene, tũthondekete nyamũ ihana ũrĩa nyamũ ihana gĩthaka-inĩ, nĩ kũgemia kũu na nĩ gũkenia kinya andũ arĩa megũkorwo mokĩte kũu gũcera. Twathiĩ na mbere tukona ũrĩa gĩthomo gitũ kĩhana, na tukona thirikari ũrĩa ĩkĩrĩire gĩthomo gĩkĩ kĩretwo CBC, na tukona ciana ũrĩa irendwo ihĩmbĩrie wĩra wa moko. Na rĩu ithuĩ twĩna andũ already marahota kũruta wĩra ũcio wa moko me mabundi. Tukona tũngĩthondeka indo ici
nigetha mwana kuria kirathi agithomithio kionagio bica-ini kana iratathi-ini ati muruthi ukoragwo hana o njogu ikoragwo hana o miguongo ikoragwo hana o angicoka athie handu akorerwo ni ona muruthi ucio wi mugima mwana ucio ne gukorwo akimenya ni onire kindu kiria thomithagio na kuria na ni akiona ni athike haruta kiwa na muruthi ucio ni ukuhuthirwo ona guthomithia na kumuonia ati muruthi wi mugima hana o features cia muruthi hana o njogu hana o kuguo na mwana ucio ni arihota kuririkana maundu maria arathomithagio na maundu maya no egukorwo akimenya ati onoka auma thukuru no mo mama agoka gwika kuguo indo icio ni ekuona nima ni thondekekaga kuguo indo icio arathomithio kirathi ndekurigwo niki kiratuma athomithio ona aciari aya aciana ici maundu mamwe marendwo mathomithie ciana maumururuka makora nyamu ta ici na mona ni maithondeketwo ni andu na ni irathukuma kuguo nao makona ciana icio ria irathomithio kuria thukuru ri hari ona future hari ona kaundu igoka ciike na knowledge iyo kuguo ithu tukona no iguteithia muno guthomithia na kuonia ciana icio kana thukuru ona thukuru ici nene itari na ciana ta institution ta high schools ona universities nyamu ikika research nyamu university gyoka na matwire tumathondekere njogu hano kana tumiaturanie na gatagati agikorwo ni irenda kuoneka thiini uri hana kuguo ithu mworoto witu no ikorwo githomo no ithomithie kumo hari areho yathi guthio na iguru pio kinya ike research. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Mbũgua rĩu mũthĩ ndĩ na Mbũgua rĩ ndĩ na Mbũgua cameraman na ndĩ na Mbũgua mũthundũri inyuothe mũraruta wĩra mwega mũno asante sana niĩ na mambura ma thigũkũ tondũ ndĩ mũkristiano ũthondekere kamũhiano kega ka Jesu agĩciarwo kega we kanyamu kũhota kũnginya Januari na wĩtĩkio nĩgetha ngĩthiĩ rumĩte thĩinĩ wa kĩroho asante sana mũthuri ti Mbũgua acokia ngatho mũno mbere ngwĩciria nĩ wakĩonera ũrĩa mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mbũgua aragĩthondeka indo cia mwanya indo thaka na hau ahutia ha CBC aciari nĩ maranegena mũno ati mwarimũ nĩ amwĩtirie kĩna rĩu nĩ muona kũrĩa mũngĩgera nyamũ icio arimũ maramwĩtia cikwa Mbũgua ti Mbũgua cameraman ĩndĩ nĩ Mbũgua wa Boaz Network tukĩrĩkia rĩ nĩ ndaheo keo haha tware kũrĩa gwitũ ori magogo nĩ tondũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka kũgũthũkia mũciĩ andũ-inĩ ha timu yakwa ĩrĩa nyuma nayo wanja wa ngũkũ my producer na my cameraman ũgwĩtwo Mbũgua ũndũ mena my driver ũgwĩtwo Abdi tũcamũne kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere na gũcelebrate na tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki mahinda-inĩ maya ma thigũkũ Merry Christmas ngwĩraga ndĩmwĩrĩra na mũmeng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na kũ-enjoy nĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ ngatho. Ni ceceni ya Inoro TV. Family ya Mutigere James Kariuki Wallace Chege ni maracokeria Ngai ngatho ni undu wa miaka ĩrĩa aramahete mũndũ wao. Ngatho kũrĩ atongoria a kanitha Right Reverend Dr. Gichere, Bishop Diocese ya Mount Kenya Central, Right Reverend Ruben, Bishop Diocese ya Malindi, Archdeacon Samuel, AS Diocese ya Mount Kenya Central, Kraje Othe, Reverend Gladys, Reverend Fantas, Reverend Karume, Archdeacon Charles, Reverend Damaris, Reverend Jiro, a Cristiano, ACK St. John's Gatangara, ACK St. Thomas Kirifi, ACK St. James Buruburu, na ACK St. John's Bita, Adoaria, Mamotengeriria Vitari, Arutiwira, Kereaine Mission Hospital, Family, Arutiothe, Muheriga, Baria Iregi, na Gero, na Doitora, na do the Maramanyitrire, Komahoera, Sugosia Komomiriria, ona kumacerera ihinda rĩu rĩritũ Ngai amũrathime. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Daniel Mwangi wa Kĩrũ kĩrĩa kĩonekanire mweri 13 mweri wa Disemba nĩ mũriũ wa Stephen wa Kĩrũ Gathura na Florence wa Njiko wa Kĩrũ nĩ mũthuri wa Mercy wa Boi nĩ ithe wa Steve wa Kĩrũ Mwangi, Simon Leon Kĩmani Mwangi na Lewis Gĩthĩnji Mwangi. Mwĩrĩ ũkarutwo Nakuru War Memorial Hospital mũthenya wa kana mweri 22 mweri wa Disemba
thaigĩrĩ rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Tabugalanet na Ikuru thaa 8:30 rũcinĩ. Ũkome thayũ Daniel Mwangi wa Kiru. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Amos Jaraba Ndung'u ahurũkire mweri 5 wa Disemba nĩ mũthuri wa Dr. Jane Jaraba PhD na nĩ ithe wa Joseph Ndung'u na Lisa Wairimu Australia. Nĩ mwana wa Ndung'u Mũcerũ na Beth Wairimu a Mathuri Village Kandara. Aciaranĩirwo na Ng'ang'a Macharia wa Maitha Jenga Njeri Mũtĩrĩ Ngũgĩ Mũrũgũ Nyambura Thuo Nyokabi na Wanjikũ. Maramua wa Beth Jane Irene Ndung'u Jane Ndegwa Caroline John Mwai Wairimu Nyakinyua Nyakonyo Mũringo Wangui wa Nyĩrĩ Atĩrĩ Gĩcũrũ na Mobi. Nĩ cousin na mama wa andũ aingĩ. Kũracemanio All Saints Cathedral gũkũ Nairobi thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Mathuri Village. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa Jumatano mweri 21 mweri wa Disemba thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo kwa Mathuri Village Kandara. Amos Jaraba Ndung'u, ũkome thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Charles Ng'ethe Kuria kana Maja nĩ mwana wa Joseph Kuria Gĩtaũ na Virginia Wanjirũ Kuria. Nĩ mũthuri wa Sarah Mũrugi Kuria. Nĩ ithe wa Veronica Wanjirũ, Joseph Kuria na Mace Wangari. Maciaranĩirwo na Gabriel Gĩtaũ, Joan Ng'endo na Francis Ndung'u. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mũtarara Dagoretti kwa ngari o mũthenya kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital Mortuary mũthenya wa kana mweri 22 mweri wa Disemba na igongona rĩa mitha rĩgakorwo St. Church Dagoretti thenya. Thutha mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Ũthiage thayũ Charles Ng'ethe Kuria. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Jeremia kĩhonge kĩama. Gĩkuũ kĩonekanire mũthenya wa gatano mweri 13 mweri wa Disemba. Mwana wa atigĩrĩ Stanley Kĩama na Marion Wangari na nyina mũnyinyi Esther Njeri. Mũthuri wa Evelyn Kĩhonge na Elizabeth Kĩhonge. Nĩ ithe wa Mercy, Nancy, Joyce Senior na Junior, Stanley Senior na Junior, Marion Paris na Irene. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Sama wa Muigai, Mũtĩrĩ Jesu wa Ndung'u, Lucy Wairimu, retired Major Kĩama, Dr. Reverend Christopher Njuguna, mũtigairĩ Peter Njoroge na Daniel Mwangi. Nĩ mama guka wa tũguka na tũcũcũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Mortuary Thika mũthenya wa kana mweri 22 Disemba thaa 3 rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karangi Village Gatanga Constituency. Hurũka thayũ baba na ũromama kwega kũu kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa James Ng'ang'a Ndirango kana chairman kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano mweri 14 mweri wa Disemba thibitarĩ-inĩ wa St. Teresia Thĩndĩgua thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Mũriũ wa atigaire David Ndirango na Lois Wangari nĩ mũthuri wa Mwendonire Isabella Wanjirũ na nĩ ithe wa Lucy Wangui, Patrick Ng'ethe, Elias Gĩthieya na atigaire Lois Wangari na David Ndirango. Maciaranĩirwo na Isabella Wanjirũ, Hannah Mobi na atigaire Elias Gĩthieya, Sarah Jerry, Stephen Kamau, Karen Thũmbĩ, Alexander Kĩrũga, Wambui na Jane Kanuthu. Kũracemania mũciĩ gwake Karũga Nduberi. Mwĩrĩ ũkarutwo St. Teresia Thĩndĩgua Mortuary mũthenya wa kana mweri 22 mweri wa Disemba thaa 3 rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo kanitha-inĩ wa St. Peter and Paul Catholic Kiambu Town thaa 5 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Karũga Nduberi Kiambu. Thiaga thayũ James Ng'ang'a Ndirango. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wangui Gad
nĩ mwana watigaire tharau kahĩhia na Sara Wanjiko, nĩ mũtumia mũtigĩre Gad Karaja, nĩ mwarĩ wa nyina na Hana Mobi Gladys Gacambicege na mũtigaire Ngure Tharau, nĩ nyina wa James Mugai mũtigĩre Sophia Wanjiro Gĩtaũ, Charles Tharau, Sara Wanjiko Kariuki, Margaret Wangui Kathulima na Ann Mobi. Nĩ tata wa George Tharau Ngure, Sara Bogwa na Ngiaingĩ. Nĩ nyina mũkũrũ wa James Mugai na Ngiaingĩ. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Upon Funeral Home Nyambari wa gatatũ mweri 21 mweri wa December thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wake Mbaũ-inĩ. Ũkome thayũ, mĩrĩ wa Ngũi Gad. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika Nyambura wa Mũcogia nĩ mũtumia mũtigaire mwarimũ Charles Mũcogia Karũĩgĩ, nĩ mwana wa atigaire William Kĩarie Kabũ na Rachel Wangari Kĩarie. Maciaranĩirwo na Wairimũ wa Kinangop, Kabũ wa Kiptangwanyi, Lois wa Kanyanjĩra, Mũthoni wa Keno, Mũgai wa Kerwa, Njoki wa Kerwa, Nyakonju wa Rũgai na Njenga wa Kadisi. Nĩ ithe ũmwe na Njoki wa Kanyanjĩra, Kabũ wa Wairimũ wa Gilgil na Ngiaingĩ. Nyina wa Mũhũri Kĩarie Wanja Wangari, Gacoki Wairimũ Wanjirũ Mũciri Kabũ na Njeri. Nyũcĩrawe wa Gacaki Njeri Waithĩra Mũnyua wa Gĩkambura, Toni wa Maĩ Mahiũ na Mwarimũ Kĩmani wa Kahuho.